Ngwatanĩro ĩno ya hunjia yũĩkaine ta Beura yombirwo mwaka mũhĩtũku kĩoneki arĩa hunjia kũnyitanĩra, gũkũrania na gũteithania thutha wa kanitha gũkorwo na igũtha hĩndĩ ĩrĩa ciahingĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na ahunjia kũhatĩrĩrĩka. Hitaji kama Mkenya mwingine, tuna maisha kama Mkenya mwingine. Kama serikali inashughulikia watu ambao hali zao ziliharibika kwa sababu ingine ni ya kiangazi, ingine ni ya kufungiwa makanisa kama vile unavyosema sisi, ama mazingira yanapoharibika, sisi pia tunahitaji serikali zaidi itusaidie, maana kazi yetu ni kubwa sana hata kuliko wengine wapata msaada na sisi hatupati. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Beura Mũthikabu James Mũnga, itanya nĩ kũnyitanĩra, gũkũrania na gũteithia ahunjia hatarĩ mũthutũkanio wa kanitha ĩrĩa ũmwe atungatagĩra. Na gĩtugĩ kĩrĩa kĩnyitĩte Beura kĩmwe nĩ kĩu kĩa accreditation, na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩo ũhoro wa gũteithĩrĩria mũtungatĩri mwena-inĩ wa mbeca, rutwo na sacco, twĩna association ya sacco, na ningĩ ona ũhoro wa housing ũrĩa tũngĩhota gwakĩra mũtungatĩri nyũmba arutage kanyamũ kanini no ne handũ ha gũikara. Na o ũndũ ũmwe nĩ ona kwĩregulate ta group atĩ ithuĩ tũrĩ atungatĩri no tũkorwo twĩna nyũmba itũ ĩrĩa tũngĩhota kwarĩrĩria maũndũ maitũ na twarĩrĩo na thirikari ihote gũteithania hamwe na ithuĩ. Ona magĩthomithanagia na kũgĩa na mũtaratara wa kũramata kanitha ciao, ahunjia aya makĩendekithia kũgĩa na mĩbango ya ũkũrania wao thutha wa ũtungata wao. Matirĩ makorwo na gĩkundi kĩngĩhota kũmanyitĩrĩra-inĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ ma bengi. Nĩ twambĩrĩirie sacco ĩretwo Beura Sacco, Credit Sacco, na sacco ĩyo ĩrũthĩrĩirie kũninĩra mũtungatĩri mathĩna nĩgetha ahote kũgĩa na handũ angĩhota kũiga mũthithũ wake na handũ angĩhota kuoya ngobo. Tondũ tungatĩri nĩ tũrona magĩkua, bamĩrĩ ĩgathira, kanitha ũgathira, akariganĩra gũgatuĩka ndarĩ kuo, ndararirikanwo. No ithuĩ tũrenda mũtungatĩri kĩũmbe nĩwe tũrathiĩ nake gathabarĩ nĩgetha mũthenya ũngĩkorwo na thĩna wa mbeca no ateithĩke, mũthenya angĩgakorwo akĩenda gwaka no ahote gũteithĩka, mũthenya angĩgakorwo akĩenda gwaka kanitha no ahote gũteithĩka. Gũkũ makĩmũrĩka mĩtaratara ya ũrĩa mangĩigithia marĩ hamwe rĩrĩa marĩ na mayo ma gũtungata, makĩmũrĩka rĩrĩa ũmwe agakorwo atarĩ na hinya wa gũtungata ũkũrũ-inĩ. Kũhota kũnyita mũtungatĩri we be nerves ateithĩrĩrio financially ũhoro-inĩ wake wa retirement, tondũ gũtirĩ kwagĩa na retirement ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri arutaga wĩra, akaruta wĩra mĩaka yake yothe, agacoka ũrĩa angĩtana oinũkire mũciĩ nĩgetha athiĩ agateithio nĩ andũ ao, tondũ ona gũtirĩ mũcirika ona warĩkia kũruta gũteithia. Twenda gũkorwo twĩna group ĩno ya Beura ĩkorwo atĩ no tũkorwo twĩna twanjie kĩndũ kĩa mũtungatĩri ta tondũ tũkorwo na NSSF ĩteithĩrĩrie mũtungatĩri kũhota kũigithia. Rĩu magĩtambia ngara ciao kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ kũrĩa matanyĩte ahunjia kaunti-inĩ cia Mombasa, Lamu, Kwale, Kilifi na Malindi nĩ megũtuĩka arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno nĩguo magunĩke. Nĩguo gũkĩrĩ nĩ atĩ ahunjia aya maugĩte nĩ megũkĩnyitana makĩrĩ hamwe nĩguo mahote gũthiĩ haraya na mahote kũmũrĩka mathĩna marĩa matũnganaga namo mahunjio-inĩ mao, kanitha-inĩ ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao ta andũ kĩũmbe, na koguo magakĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩingĩrana na kũnyitana na angĩ aingĩ nĩguo magĩthiĩ hanene. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.